Kindiki akiuga thirikari ni harireirie gutigirira ni yatwara mifango yothi wa na mbere guothe bururi-ini. Mimi nataka niseme hivi, tumengojea mwaka mingi, lakini sasa we have no reason, hatuna sababu yoyote ya kutofanya yale mambo ambayo tunataka kuyafanya. Mumesikia Mheshimiwa Kareke amesema ya kwamba Mara bado stima haitoshi, tuko 60% connectivity, na tunataka in the next 2-3 years Mara connectivity ya stima ifike 100%. Agithia na mbere kuga ciraniro ciothe cia thirikari. Hakuna mtu aliambia Moi one term, hakuna mtu aliambia Kibaki one term, hakuna mtu aliambia William Ruto one term. Sasa hivi najua ya kwamba kuna watu wanasema daraja ya Nithi haitajengwa. Niko hapa kuwaambia watu wa Tharaka Nithi, munipe miezi kidogo, tutajenga daraja ya Nithi japeni. We already have found the money. Tumepata pesa, kukuwa na pesa. Ihinda-inĩ riu akioya kanya gukirira atongoria a mũng'ethanĩro, akioria muingi ndugetĩkĩre ũteti uthie na mbere uthii wa na mbere. Wakati wa siasa bado haujafika, siku ya siasa itafika. Ni kweli si kweli? Vile vile katika mambo ya kitaifa tunajua kuna wale wanataka kukoroga wa Kenya. Tuingie katika siasa ya mapema, tupoteze wakati, badala ya kusukuma barabara, badala ya kujengea wananchi masoko, badala ya kuongeza stima, wanataka tuanze mambo ya siasa. Tumekataa siasa ya mapema. Siasa ikifika tunajua ni waya gani ya kushika, tunajua tunashikanisha na gani, alafu kunakuwa fire. Fire si fire, inoma si noma. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Oya, thegi Wangui wa Muiruri. Neo rũgano rwa fire tukwamba gũikĩria rwa munini wa president. Yaruga ni fire, si fire. Tukwamba gũikĩria hanini na nĩgetha ngĩre edit nĩ ngũka ndũgetĩkĩre kũbacia mĩtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. We're turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila, only on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show, where love meets laughter on Rainbow Plus. Renew your subscription today and keep the magic alive. Starting from just 329 shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the Star Times app to stay connected anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Atare gajago nyitogeni ororingina nigetha tuthie na mbere na go kimenyore bũrũri wa tindo gĩkĩgariũra ũmũthĩ na rĩothera nyamũkĩra ũkĩrĩ ũigwe wĩ harĩa
hagikwagirire na otorenda korwo gikwirana ati no ukenjarire kutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwendana no tigo gitua ashira tugithii na mbere ni ati thutha wa thirikari gukorwo ikiambiriria urimi wa mbembe-ini wa Nakulalu mweri-ini wa 5 mwaka uyu riu umithio wa magetha ni wambiriria kuonekana umuthi thirikari ikiambiriria ugethi wa mbembe hari kamagana 330 iria irikitie gukura kurigana minister wa mai Eric Mugaa uria utongoretie mihango ino gukinyiria muthia wa mwaka uyu makiria ma ngoni ya 40,000 ni gukorwo igethetwo thini wa mugunda uyu tore mwandiki witu Batharu wa Mwangi aratwithiraniria ni ugethi wa mbembe uria wambiriirie umuthi mugunda-ini wa Ngala Nakulalu ino ari imwe ya tabarĩra iria ciĩkĩrĩirwo ni thirikari hari kunina thina wa wagi wa irio. Hindi ya ugethi uyu uria ni wa mbere kuma uhandi wa mbembe wambĩrĩria mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu thirikari ni ĩkĩrĩte mũkonde ati gukinyeria muthia wa mwaka uyu makiria makonia 40,000 ni magukorwo magethetwo kuma eka 300 iria irĩkĩtie gukura guku eka ingĩ 1,200 ire matena-ini matiganĩte magukura. The total acreage we are hoping to have under production by the end of the year is 3,200 acres. As we speak today, what is on site is 1,500. Come mid-year next year, 2026, another 11 pivots will be activated and we will have a total of 5,400 acres under irrigation. What we just witnessed today is evidence that what we've been saying, that ASAL counties can actually help us in productivity, and which can actually help us address the issue of food security and also reduce our food import bill, which currently is standing between 400 billion to 500 billion. Kurigana na minister wa mai Eric Mugaa uria tongoririe mihango ino nyitanani na mwandiki mukaru ruhonge-ini ruru Ephantus Kimotho ni hida bururi wa Kenya wi kuremenya maro-ini ya kuguraga irio kuma nja ya bururi ri mutaratara ukigwetwo ta imwe ya njira ya kuhonokeria bururi mabilioni ma mbeca. We are spending more than 400-500 billion a year to actually import food into the country. That is the story we are trying to demystify. The average production for seed maize is between 28 to 30 bags per acre hapa. Hivyo ukipiga hesabu zako for the 1,500 acres bags that will be produced here by the end of the year. So imagine if that is 1,500 acres, what can we do with 200? Wa demu nene cia gukinyaniria urimi uyu wa mai. The people who conceptualized this project had a vision ahead of us. It only took time to get the right team to come together to unlock it. It is a successful story of a public-private partnership. We invite everyone, even the doubting Thomases, to come and see for themselves. Kwa sababu Mswahili anasema mwenye macho haambiwi tizama. Under the PPP framework, we have set on to commercialize this Ngala Nakulalu scheme. We are initially developing 20,000 acres net area, gross is about 40,000. Ona gutuika hau kabere urimi wa Ngala Nakulalu wanagwetwo ta mutaratara uhananitio na gukama ndegwa ukigiritanio na hathara theri anyitite mihaha riu magatariria umithio uria bururi ukwimathira kumana na urimi uyu. We've actually witnessed that 1 acre is exactly giving you at least approximately 28 to 30 bags. And if you talk about at the maximum potential of the phase 1, which is 10,000 acres, we are talking about 400, we are talking about 45,000. Yes. And when you talk about 2 seasons, we are talking about 90,000. So if you are to estimate that at approximately 4,000, it shows you that every shilling invested comes back to the economy 5 times. We have begun with the primary crop, which is maize and maize seed for that matter. Between now and the next 3 years, we'll have the 20,000 acres fully developed and cropped. Hari ni Kameme TV leto kwa ni Batharu wa Mwangi. Oya, ndero ati machine icio itingitobora kuria gwitu Murang'a ni irima. Okay. Na ithuĩ machine ko. Aya,
Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩokĩrĩire mũbango wa thirikari wa Nyota akiuga mbeca iria irahũthĩka mũbango-inĩ ũcio nĩ ngombo kuma bengi ya thĩ. Akĩaria mwena wa Mũrang'a hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 25 ya kanitha wa CFF, Ndĩndĩ oigĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkombete ciringi tiririoni 1. Ndĩndĩ oigĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtigana na ũteti na ĩrũmbũiye mathĩna marĩa magomeire ake. Last 8 months imekopa 4 billion shillings. Zile barabara zinaendelea kujengwa. Mukiona stadiums zinajengwa Kenya. Itwa Talanta iko kado. Mukiona national opportunity. National Youth Opportunity ya World Bank ya banki kuu ya dunia na kwa ya Kenya ikiweka bilioni 5 wala youth wanapewa waongeze wapewe hata oya ucio ni mũmbunge wakwa matiganĩte thirikari-inĩ nĩ matongoririe mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mũingĩ mwena wa Aljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ weitũrũrire na gũtarĩria moritũ marĩa mangĩenda thirikari ĩrũmbũiye. Mwarigi witũ Francis wĩra Toys Gĩtaũ. Kĩharo-inĩ kĩa Orojororok, Minista wa Ũgendi Rebecca Miano aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte matabanĩte mũcemanio na mũingĩ muoroto arĩ kũmathikĩrĩria. Aikari makiuga mũtaratara wa SHA, wagi wa mawĩra, arĩmi kũhatĩrĩrio hamwe na ciĩranĩro itahingagio nĩ thirikari nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mamaritũhĩire. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ kĩa arimũ a university aya magomete. Thirikari ĩgũteithia atĩa ciana icio tondũ no kũũrĩrwo marakĩũrĩrwo nĩ gĩthomo. Tukiingia hapa juu barabara ni mbaya, tukiingia side ya chini barabara ni mbaya, lakini tunaulizana, je, kwa nini mnakuja Tongoria ya makigeria gũcokia ciũria. Kuna namna mbili za kujibu maswali. La kwanza, tukae hapa tujibu yote, lakini ya muhimu tumeandika yote. Ile njia nzuri kabisa ya kujibu maswali ni kutimiza yale watu wameuliza. Ohoro ũyũ twerwo ohoro wa ku make sure ati barabara nĩ ciarirũkio na PS wa bara imĩte gũkũ nĩ wega andũ mamenye ũguo etagwo Engineer Mbũgua. Koguo andũ arĩa me thirikari-inĩ ĩno rĩ a Nyandarua nĩ aingĩ tũrathi Mount Kenya yothe na bũrũri wothe nĩgetha tũkorwo tũkĩiguithania mũtũrie ciũria na ithuĩ tũmũcokerie tondũ thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩthurire na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma thirikari ũthiĩ ũgacarie ĩngĩ neno nĩ yaku. Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ nĩ arutĩire mũkana endia thigara iria itakinyanĩirie ikĩro, akiuga nĩ itũmĩte gĩcunjĩ kĩnene na makĩria kĩa mbeũ njĩthĩ manyitwo nĩ mĩrimũ ya mahũri. Nĩ tugĩte tũtegwĩtĩkĩria andũ arĩa mararete nyamũ ino cia mbaki iria ciandĩkĩtwe only for sale in Kenya. Izu no tekurega. Mathi makenderia andu mangi na kuu marathondekera mararega kwenderia andu niki. Maroka gutwenderia niki. Kithete ciana citu. Mwana guku mukanjeta tukabinga yo nduka.
Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kuma kũrĩa Nyandarua tuhiũke Nyĩrĩ kũrĩa famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩrakaĩra thirikari yethane na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrerĩkana kũraga mwarĩ wao ũtukũ wa gũkĩa gatano ga kiumia gĩkĩ. Joseph Kariuki arerĩkana kũhũrĩra mũrũ wa nyina Lawrence Kamuri thimũ thutha wa ngero ĩyo na kũmũria akinyie riboti ĩyo kũrĩ borithi, na thutha ũcio aracoka gũkorwo agĩthara. Wahua Ngugi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Gukirite kĩeha mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũtumia ũmwe ũĩkaine ta Margaret Nyawĩra kana Dore kũragwo nĩ mwenda wake Joseph Kariuki ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira nyũmba ĩno yao kũrĩa maraikaraga itũũra-inĩ rĩa Gangarithi. Lawrence Kamuri ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mwĩkũĩrwo arauga mũrũ wa nyina aramũhũrĩire thimũ mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia rũcinĩ na kũmũria oe cabi cia nyũmba yake handũ arahithĩte na akinye kuo aumagaritio nĩ borithi. Akoretwo ndĩmahete wiki ta ithatũ irathirĩte mahingĩirwo nyũmba harĩa maraikaraga mbere, ngamahe kanyũmba maikare nĩguo macoke mona mbeca makombore kwao. Rĩu tondũ marakoretwo mona mbeca, na in fact ona nĩ ndamahete mbeca cia capital ya kwanjĩrĩria kawĩra karĩa ararutaga nĩguo one mbeca cia gũkombora nyũmba. Rĩu tondũ maronete mbeca na makarirũkĩti magathiĩ harĩa rĩu maraikaraga rĩ kanyũmba kau rĩu marathamĩte tondũ ndamathamĩtie Sunday ngamatwara rĩu kũrĩa mararĩ. Aroka kĩroko araikia cabi ya gwake, arahũrĩra njĩra ũhingũre nyũmba ĩyo ũratũhete woe cabi ĩrĩ kũu ũthiĩ gwakwa na ndũgathiĩ ũrĩ wiki ũthiĩ na thigari ũhingũre o ũguo ndĩramwĩra kaĩ kwĩna kĩanja we ũthiĩ na ũthiĩ na thigari ndũgathiĩ wiki. Nĩ thutha wa gũkinya gĩtanda-inĩ harĩa mũirĩtu ũcio wa mĩaka 22 na nyina wa ciana 3 aratigĩtwo maramenyire kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Nĩ njũragano ĩtigĩte kĩgirĩko kĩnene harĩ nyũmba ya mũtigaire, andũ a nyũmba rĩu makĩenda mwĩkũĩrwo ũcio wa mĩaka 40 gwethanwo nake thutha wa gũkorwo agĩte kuma atabania ngero ĩyo. Madamu kwĩ hĩndĩ arakoretwo akiuga atĩ erĩte mũtumia wakwa atĩ nĩ arona atĩ Karisi ni ndĩrona ndĩronete ndiũka nĩ kũrota nga ndĩrorotete anjũragĩte na akĩrwo nĩ mũtumia wakwa ndũkoe kaũndũ kau na itherũ kaũndũ kau ũguo mũratwara na ngari rĩu wĩ harĩ ũhĩtagia rĩ nĩ watua kũũra rĩ watua kuma gwake ũgatiga ciana na rĩu ciana nĩcio itũmaga ũcoke wathiĩ ũkona nĩ irahera ũgacoka. Haya akĩtarwo rĩu niĩ ingĩgũta ũngĩtua kuona nĩ mũtiracikana wega no tue kũũra ndũgatige to ciana nĩcio irĩtũma wĩhũgũre na thutha. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na ĩrahutia njũragano cia kĩmũciĩ, na nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya ikĩgera thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũkwamba gũtirihĩra hau kana gũtigĩra hau kwa ihinda rĩrĩ na wĩtĩkĩre tũgĩe gĩathĩ thaa 3 no ngũka. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtaĩ Mary Mathani ndo Mwangi nake Maina nĩ wa kuma kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndiuma Nyiki tuma na wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya wathani na njĩra ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake.
angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We